Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra cia waki wa barabara mwena wa Mwea, gavana wa Kĩrĩnyaga Ann Waigũrũ nĩahinyĩrĩirie ahũri biacara makĩria endia a njohi gũtigĩrĩra nĩmarĩha magoti kwaga ũguo macemanie na watho. Waigũrũ arauga bũrũri ũrabatara mbeca nĩguo gũkinyanĩria tabarĩra iria ciĩrĩirwo mũingĩ. Mbeca ici cia Kĩrĩnyaga no cigane. Na mbeca icio ndĩmwĩre kũrĩa irauma. Aya endia a njohi mena mbeca makĩria ya milioni 100 magĩte kũrĩha. Mangĩrĩha milioni ĩyo 100 mĩtaro ĩno tũngĩaka na mĩthenya ĩrĩ. Mĩario ĩno nĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Mũrĩithi Kĩbinga, akiuga nĩgetha ũthii wa na mbere ũkinye matũra-inĩ, he bata ahũri biacara kũrĩha magoti. Tiguo tũyabũri ya biacara arĩa matarĩhĩte license ciao cia mbaa na cia ndũĩ cia irabu na cia biacara mathiĩ marĩhe ndũĩ license ciao, tiguo nĩgetha Kĩrĩnyaga tuĩke nyua. Kũngĩ nakuo, gavana wa kaunti ya Nyandarua Moses Kĩarieba Ndirica nĩarũgamĩrĩire ũheani wa macini cia kĩrĩu cia ũngania wa magoti kaunti-inĩ ĩyo. Augĩte macini ici nĩigũteithĩrĩria harĩ kweheria ungumania gatagatĩ-inĩ ka arĩa monganagia na arĩa marĩhaga magoti kaunti-inĩ ya Nyandarua. Challenges ambazo zilikuwa ni kwamba pesa nyingi ilikuwa na okotwa manuali na pia mashine ambazo zilikuwa chache, na tukaongea kwamba CEO atuletee mashini zingine, na leo tumekuja hapa kupokea mashini 100 na kuzikabidhi wafanyikazi wetu. Yerifotera Inoro TV, chetago Alice Joki wa Wadari. Nito ugu, yoteo nekane, ngeedho ugu.